Januari ya mwaka muthiru niguo Kenya yetekiririe agendi othe gucera bururi-ini gutari visa. Ende muthiagirirwo kuheo visa ya nenda-ini atanambiriria thabari. Heavenly Father, we want to thank you for this morning. Dithemba ya mwaka muthiru niguo ndudu ya maminista yathanire mutambo ucio wa kuheana visa nenda-ini urorwo weru thutha wa mateta maingi. Mutambo uyu ukoretwo ugiukirirwo ni kwaga kuruta wira wega hamwe na marehi ma $30 maria athii makoretwo makirihio thengia wa marehi mangi ma thabari. Mutambo uyu urerikana kugwithia ikiro cia visa ya Kenya gukiringithanio na mabũrũri mangi ma Afrika hamwe na kuhingiriria amwe a agendi aria mangienda gucera Kenya. Ruhonge rwa kimabũrũri rwa ukui wa thabari cia ndege rwa IATA rugite visa ya Kenya iri namba 46 gatagati wa visa 54 cia mabũrũri ma Afrika. Rivoti ni ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrĩga gucabithio mweri-inĩ wa 11 mwaka muthiru. Rivoti ĩno ikionania watho wa kwegatĩra visa nenda-inĩ mbere ya thabari arĩkĩo gĩtũmi gĩcũngĩrĩirie gĩkĩro gĩa visa ya Kenya gũikũrũka. Munini wa president oigĩte mũcemanio ũrĩa athaganĩtie nĩ wa gũtigĩrĩra agendi arĩa maracera Kenya matiratũngana na mathĩna o mothe mũtambo-inĩ ũyũ makĩbanga thabari ciao. Hamwe na maabitha a thirikari arĩa moima mũcemanio-inĩ ũyũ wa kwarĩrĩria mĩbango ya kwagĩrithia mũtambo ũyũ ni hamwe na Minister wa Ugitĩri Kipchumba Murkomen, Minister wa Ugendi Rebecca Miano, Minister wa Ukui Davis Chirchir, Minister wa Wĩra Alfred Mutua, andĩki a karu ministry-inĩ ici hamwe na maabitha arũgamĩrĩri honge-inĩ cia ũthami na rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka KWS. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.